Reu finally CS Kithure Kindiki has responded to the matter of Jeff Mwathi, gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi, na nĩakorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa yatiga mafans a Kenya na arũmĩrĩri na mocu arĩa marakoretwo meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno gũkaĩra justice for Jeff, a movement and also a hashtag that has been going on, andũ magĩkaĩra na kĩrĩro kĩnene mũno justice for Jeff. Na rĩu finally there is hope, there is light at the end of the tunnel, kuona atĩ CS Kithure Kindiki has responded na kũruta this directive with immediate effect, akiuga on the matter of the late Jeff Mwathi, I have spoken to the DCI Mr. Amin this morning and instructed him to send a homicide team from the DCI headquarters to thoroughly investigate the incident and take the necessary action. I thank the DCI for his quick action on this matter. The homicide team from the DCI headquarters is dispassionate and this will help resolve the claims of collusion at Kasarani police station where the matter was reported. Kithure Kindiki akiuga nĩakorwo akĩaranĩria na DCI Mr. Amin na kũmũ instruct akorwo agĩtũma a homicide team from the DCI headquarters which will thoroughly investigate the incident na gũkorwo ĩgĩtake the necessary action. Na nĩakorwo akiuga atĩ this will now help resolve the claims of collusion at Kasarani police station, kũrĩa akenya marakoretwo monania nganja ciao na police station ĩno ya Kasarani where the incident had been reported. Na rĩu akenya makorwo makĩhĩrwo nĩ gĩkeno kĩnene mũno makiuga now there is hope, kuona atĩ CS Kithure Kindiki nĩakorwo akĩruta this directive na gũkorwo akiuga nĩakorwo akĩona ndũmĩrĩri cia akenya ciĩgiĩ the late Jeff Mwathi, na koguo he has instructed that a homicide team be sent ĩkorwo ĩkĩ-investigate this matter thoroughly, na akenya rĩu magĩkorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkũngũĩra ndeto ici. Wairimũ wa Mũciri agĩthiĩ ona mbere kuga hashtag justice for Jeff. Simon Mwangi Mũthiũra, we live for such moments, thank you sir for your swift response. Wa Mũciĩ wa Kenyari, a sigh of relief, thank you for your quick attention on this matter. DJ Mark D agĩthiĩ ona mbere kuga hashtag justice for Jeff. Wa Karura wa Nyũtũ hashtag justice for Jeff. Purity Nduta Macharia onake akiuga justice for Jeff, na nĩ ndũmĩrĩri yakĩamũkĩrwo wega mũno nĩ akenya. They cannot hide their joy kuona atĩ CS Kithure Kindiki has personally responded on this matter. Now we are now hoping for the best. Hashtag justice for Jeff Mwathi. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.